gucokeria tutingihota gugucokeria wega waku Mwathani, no nĩ twakũhoya nĩgetha ũtũmage tũkwendage ona tũkũiguage. Tũrute ũremi-inĩ o wothe ũrĩa ũgiragia tũkũigue, na nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa service ĩno nĩ twakũnyita ũgeni, nĩgetha ũke ũtũtungatĩre na ũndũ wa roho waku maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka, ũreke mothe marehe ngumo na ũgooci rĩrĩtwa rĩaku, na twĩgwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rwĩmbo namba 286 380. Icio nĩ nyĩmbo iria njerũ. Karethe ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we,
namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ thĩinĩ wacio na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Gũthoma maathani na njĩra nguhĩ ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mariko mũrango wa 12 mũhari ũcio wa 28. Mariko 12 mũrango wa 28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho akĩigua magĩciira. Menya atĩ nĩ amũcokeria ũhoro wega akĩmũũria atĩrĩ, rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ-rĩ, Mwathani no ũmwe, na wenda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe ona hinya waku wothe. Narĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Thara ya mũthenya, waraka na injiri. Rĩa mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa Epifani, Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, na nĩwe wathaga maũndũ mothe ma igũrũ na ma thĩ ĩno. Gĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma mĩoyo itũ. Wahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Wakorintho wa mbere gũthoma ta ũrĩa wandĩkĩtwo kenda kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtũkaga kĩharo-inĩ mateng'eraga o no ũmwe heagwo kĩheo kĩrĩa ahĩtania. Rĩrĩ, gĩteng'ereni na mũteng'erere o ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩ, wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano nĩemenyeragia kwĩhata maũndũ-inĩ acio-rĩ, ekaga ũguo nĩgetha ekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka ithuĩ twĩhataga nĩgetha gekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, niĩ nditeng'eraga tarĩ kwagaga ngwagaga, na ngĩhũrana ngagia ngundi ta rũhu, no nĩ gũtuka nduka mwĩrĩ wakwa ngĩũhatĩrĩria, ngatũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa. Kaĩ gũgatuĩka atĩ rĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ kũregwo ngaregwo ĩmwe. Baraka Songa mbele, injili inasonga mbele.
inasonga mbele, injili inasonga mbele. Uhoro mwega wa uhonokio witũ tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango wa 2 tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 41. Injili ya Luka mũrango wa 2 tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 41. Arĩa mena Biblia is 1168 Bible cia Gĩkũyũ. Nao aciari ake nĩ mathiaga Jerusalem o mwaka hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa Bathaka. Na rĩrĩa Jesu ahingirie mĩaka 12 makĩambata nake gĩathĩ-inĩ kĩu kũringana na mũtugo. Nao manina matukũ ma gĩathĩ, rĩrĩa mainũkaga kwao, kamwana kau Jesu gagĩikara kũu Jerusalem. Nao aciari ake matimenye ũguo. Nao magĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima makĩgeragĩria atĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ a kwao. Thutha wa ũguo makĩmũcaria kũrĩ andũ a mũhĩrĩga wao ona warĩa mamenyanĩte nao. Nao mamwaga-rĩ, makĩhũndũka Jerusalem, makĩmũkora hekarũ-inĩ ya Ngai thĩinĩ aikarĩte thĩ kũrĩ arutani, agĩthikagĩrĩria ũrĩa moigaga na akamoragia maũndũ. Nao andũ arĩa othe mamũiguaga makĩgega nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, ona ũrĩa acokagia ũhoro orio maũndũ. Nao aciari ake mamuona makĩgega mũno. Nake nyina akĩmũũria atĩrĩ, mũrũ wakwa, ũtwĩkĩte ũũ nĩkĩ? Rĩu-rĩ, ithuĩ na thoguo tũgũcarĩtie twĩna kĩehama. Nake akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũnjarie? Kaĩ mũtoĩ atĩ ndirĩ hingo itarĩkoragwo ndĩ nyũmba ya Baba? Nao matiamenyire gĩtũmi gĩa ciugo icio ameri. Nake agĩtherera nao magĩkinya Nazarethi, nĩ athĩkaga nĩo. Nake nyina nĩaigaga mohoro macio mothe ngoro-inĩ yake. Jesu agĩkũra akiuhĩgaga, nehaga ndagwo nĩ Ngai. Injili no irathiĩ na mbere tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga. Na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe. Ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, wĩte kũrĩ ithe witũ na hamwe na ithe witũ na mũriũ aragia na tũnua twa, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Katholiku, nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria. Nĩnjetereire kũriũka gwaku ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Nĩ mũthigari ũrĩkũ ũthiaga ita hĩndĩ o yothe na mbia ciake mwene? Githĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũhandaga mũthabibũ na ndarĩaga maciaro maguo? Kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrĩithagia ũhiũ na ndanyuaga iria rĩaguo? Ethĩ tũrie kwaya ocengaina.
Nayo praise and worship yoke tutongorie na igere cia kugoca na rumwe rwa guthathaiya tuthie na mbere. Todie nyumba-inĩ ya baba gugutegera ngatho nguhake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ ĩriũrũĩte ũkahotana nĩguo ko waku nĩkuo kũhotanĩire rũgamia waku ũrĩa kwerereka wathingimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wathingimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya gũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Isiraeli makĩnyotokera Musa karereka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wathingimana nĩũtuĩka gũtheri makinya mako maigĩte haraya
anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, nakuponya, anaweza Bwana, nakuponya, anaweza Bwana Yesu, nakuponya, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza, anaweza Bwana Yesu, anaweza Bwana, ninaotaka, ninaotaka Yesu wito, ninaotaka Yesu, Yesu nyongerera wetekyo, Yesu nyongerera wetekyo, Yesu nyongerera wetekyo, nyongerera weterera ndera oya, wetekyo, rera ndera oya, wetekyo, rera ndera oya, wetekyo, nyongerera wete, Yesu twongerere wetekyo, Yesu twongerere wetekyo, Yesu twongerere wetekyo, nyongerere wetekyo. Ũguo nĩguo twaiga Mũrungu mwene hinya thĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twagũthaitha rũcinĩ rwerũ tuongerere wĩtĩkio, twatumũra tũnua twitũ twaiga nĩ ũhotaga, twaiga kũhonia nĩ ũhotaga, twaiga maũndũ mothe nĩ ũhotaga, na nĩkĩo rũcinĩ rwerũ nĩ tũkire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku kĩaragia maũndũ manene Ngai, na nĩgetha tũgũthaithe tũrĩ thĩinĩ wakĩo Ngai, na nĩgetha mũthamaki wa gũtũũra tũkũũrie Ngai witũ, wĩtĩkĩre gũtũkirĩra ona gũtũrekere mehia Ngai witũ, na nĩgetha tũhote gũtwarana nawe. Thengiũ nĩ tondũ tũrarĩ mwaka mũkũrũ na rĩu nĩ ũtwerũhĩirie mwaka Ngai. Twahoya ũtwerũhĩrie hinya wa gũgũtungatĩra Ngai. Twahoya ũtwerũhĩrie hinya wa maũndũ marĩa marĩ mbere itũ Ngai witũ. Twahoya mũthamaki mwega gũtwarana nawe mũthamaki.
nĩ tondũ twatwarana nawe gũtirĩ hĩndĩ tũkũhotwo. Thengio nĩ ũndũ rũciinĩ rwerũ Ngai witũ tũrutire indo itiganĩte mũthamaki ũrĩ tha na watũrehe Ngai witũ. O mũndũ atiga gĩikaro gĩake nĩ kũmenya Ngai witũ atĩ kĩgongona gĩkĩ kĩaragia maũndũ manene Ngai witũ. Atĩ wona tuoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ atĩ mĩrigo ĩrĩa yothe tũigĩrĩirwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ ũgũtwaũra. Nĩkĩo rũciinĩ rwerũ Ngai witũ oya ngoro citũ mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ ũcitherie, na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai witũ kĩrute wĩra thĩinĩ witũ, kĩrute wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ na thĩinĩ wa meciria maitũ, na nĩgetha maũndũ mothe mekĩke kwa wega nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia. Thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ndungata iria iratũtungata rũciinĩ rwega, amĩtĩria wega waku Ngai witũ, neana area dean witũ Grace, ngĩnengerana leaders aitũ ona evangelist mũthamaki wa gũtũũra, ngĩneana mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ athuri a kanitha, ngĩneana head department ciothe mũthamaki mwega, ngĩneana congregation mũthamaki Ngai witũ, nĩ tondũ ithuothe tũkire nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩkaga Ngai witũ. Thengio mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, mũthamaki ũrĩ tha tũkũrĩragĩra twĩ gũkũ thĩ wĩ matu-inĩ ũgatwĩtĩka. Nĩ twagwĩta nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, bũrũri wa Kenya Ngai witũ, wothe bũrũri witũ handĩtwo itugĩ Ngai witũ twagũthiũrũrũkia na thakame yaku Ngai witũ. Ũru wothe ũngĩkorwo bangĩirwo bũrũri witũ Ngai witũ twagũthaitha weherie mũthamaki ũrĩ tha. Twahoya kĩrathimo Ngai witũ kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, tũkĩneana atongoria aitũ a bũrũri witũ, tũkĩneana president na arĩa othe me rungu rwake, tũgĩgũthaitha ũmahe wega waku Ngai witũ, tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa kũrĩa mũthamaki ũrĩ tha riũa rĩrĩ rĩarĩte, nĩ tũraigua nĩ kũrĩ na kũndũ kũhũtĩtwo Ngai witũ. Baba thiĩ kuo nĩ tondũ wathi kuo no mekũhũna. Twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ Ngai witũ ona wa gũkũ gwitũ, nĩ tondũ nakuo nĩ tũrona gĩa kũrĩa mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ. Ti gwĩka wega Ngai witũ, nĩ gũtũiguĩra tha tũiguĩrĩire tha mũthamaki ũrĩ tha ũgatũtambũrũkĩria guoko gwaku. Tũgagĩgũtĩĩa tũgagũthaitha Ngai witũ atĩ kũrĩa guothe mũthamaki ũrĩ tha ũrakaĩrwo Ngai witũ wĩtĩkie andũ aku. Kũrĩa andũ aku makirĩte nĩ kũrigwo ũrĩa mangiuga Ngai witũ ũrĩ o Ngai, wĩtĩkĩre kũmacerera na njĩra nene Ngai witũ. Kũrĩa mũthamaki ũrĩ tha Ngai maraiga atĩ ona ndũtũũraga muoyo nĩ ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ, Ngai witũ wĩtĩkĩre kwĩonania nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wahotwo. Tũgagĩkũnengera mũthamaki ũrĩ tha mĩciĩ itũ, ĩna athuri ĩna atumia na ĩna ciana Ngai, na ithuothe nĩ tũrabatario nĩwe Ngai. Tũgagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha Ngai atĩ ũtonyerere thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo ĩna maũndũ maingĩ ũguo Ngai. Tũraigua atumia Ngai witũ maritũhĩrwo makeruta muoyo Ngai. Roho ũyũ nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ twĩrĩte atĩ ũndũ o wothe tũkahoya tũkĩgwetaga rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ nĩ ũkahingia. Gĩũke nĩ ũndũ wa atumia mũthamaki wa gũtũũra. Oro ũguo no taguo tũragũthaitha nĩ ũndũ wa athuri Ngai. Ona o baba witũ nĩ tũraigua makĩruta muoyo hĩndĩ ĩrĩa mũtũũrĩre waritũha Ngai witũ. No twĩrĩte wega tũgũtaarĩrĩrie Ngai witũ, ũgatũũria rĩu tũtĩraga nĩkĩ kaingĩ magũkwarĩria Ngai witũ. Nĩ twetĩkĩra rũciinĩ rwega gũka na nĩgetha tũkwarĩrie igũrũ wa athuri aitũ Ngai witũ, na nĩgetha wĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Ngai. Meciria moru magarũre ũmatue meciria mega, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Ririkana ciana citũ Ngai witũ, acio mũtũũrĩre waritũha Ngai witũ moete indo njũru Ngai witũ, magatua atĩ nĩcio anja Ngai witũ. Ĩndĩ mũthamaki wa gũtũũra nĩ tũkũrĩrĩra Ngai witũ, na wacũthĩrĩria wona maithori ma aciari aya Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũringwo nĩ tha, ũkũũre ciana citũ kũrĩ ũkombo wa indo njũru Ngai witũ, ũmakũũre na ũmakũũre biũ Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ twĩ thutha wa mĩaka 70 Isiraeli nĩ ũramakũũrire Ngai witũ. Ona ithuĩ ndũremetwo nĩ gũtũkũũrĩra ciana Ngai witũ. Gĩũke na nĩgetha ũmeke wega Ngai witũ. Arĩa matarĩ na mawĩra mahe mawĩra Ithe witũ, arĩa matarĩ na mĩciĩ mahe mĩciĩ, na arĩa makinyĩtie ihinda rĩa kũgĩa na mĩciĩ. Na arĩa marathoma Ngai witũ mahe meciria mega ma gũthoma Ngai witũ. Ona arĩa mararerwo baba witũ marerwo na mĩrerere ĩrĩa ĩgũkũgocithia na ĩrĩa ĩgũteithia rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ Ngai witũ wendaga wagĩrĩru Ngai witũ. Twagĩgũthaitha
ũndũ wa maũndũ marĩa mothe marokĩra andũ aku Ngai. Kũngĩ nĩ ndwari ireĩta marĩtwa manene Baba, no nĩ tũĩ Ngai witũ gũtirĩ ndwari ũtahonagia. Ũratwĩrire thĩinĩ wa Thaburia 103 Ngai witũ atĩ we nĩ wohonagia ndwari citũ ciothe, ona ũgatũrekera mehia. Ngai, ndwari iria ciũkĩte nĩ ũndũ wa mehia maitũ tũrekere Ngai, ona ũtũhonie mũthamaki wa gũtũũra Ngai witũ. Kũngĩ mũthamaki ũrĩ tha Ngai-rĩ, nĩ mathĩna makeigĩrĩra thĩinĩ wa cikaro, makahana tarĩ mathĩna matangĩthira Ngai. Ũka nĩ tũĩ Ngai witũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũremagwo. Tũcerere na njĩra nene Ngai witũ. Kũngĩ kwĩna ikuũ Baba, ũka nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũhotaga kũninĩra andũ aku kĩeha, nĩ ũhotaga kũihũria mathenya matigwo Ngai. Ũkĩririkana bamĩrĩ ĩyo Ngai witũ ya Damaris wa Kane, Ngai witũ tũgagũthaitha ona ũmahe wega waku ihinda rĩrĩ maracakaya. Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmacerera na njĩra nene. Bamĩrĩ iria ingĩ onacio ingĩkorwo ikuĩrĩirwo Ngai witũ, onacio mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũcera kuo Ngai witũ. Kũngĩ mũthamaki ũrĩ tha-rĩ, nĩ ũguo tũiga atĩ kwĩna ng'aragu Ngai witũ. Twagũthaitha ithuĩ arĩa ũrathimĩte Ngai witũ tũhe ngoro nene Ngai ya gwĩcirania mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai. Nĩ tondũ ti kĩo na ti kwĩrutanĩria atĩ nĩkĩo tũrathimĩte Ngai witũ, no nĩ tha ciaku tuiga tũkinyĩrĩra Ngai. Gĩtũhe ona ithuĩ tha icio, na nĩgetha twĩciranie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha Ngai witũ arĩa tũtũranagia nao matigathĩnĩke tũkĩrĩaga na tũkĩnyuaga Ngai witũ. Nĩ tondũ nawe Ngai nĩ ũtũheete Ngai na nĩ ũtũheaga Ngai. Ũtugi waku ũkĩrĩ mũingĩ Ngai witũ, reke tũiganwo nĩ wega waku, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte wega noguo ũngĩtũigana. Mũthamaki wa gũtũũra, nĩ maingĩ mũno Ngai witũ, no ũtwĩraga Ngai witũ ona ũtũheaga makĩria ma ũrĩa tũngĩkũhoya Ngai. Gĩtĩkĩre gũtũhe maya ona marĩa tũtanahoya watha ciaku, tigo gwatha ithe witũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ atĩ tũtũragio nĩ tha ciaku. Na mbere na gũtũiguĩra tha ona tũgũtwĩka maũndũ ma tha na ma ũtugi. Rĩu maya twahoya wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ, twahoya na ningĩ twacokia. You present worship wa session hiyo. Ihinda rĩrĩ nĩ gwĩta secretary maũndũ marĩa me Mũthenya gĩa gatatũ kĩa mweri ũyũ wa Januari, na nĩngũria kana kũrĩ na ageni wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame na ageni. Gũtarĩ ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, nyitĩtwo ũgeni nĩ area dean hamwe na kĩama gĩa kanitha arĩa mararũmĩrĩra online service ya ũmũthĩ ya ngwatanĩro theru. Nĩtũthiĩte kĩandĩkithagia andũ arĩa mekwenda gũkorwo magĩthoma mathomo kana gũtongoria service ona kuoya ihiga. Ũndũ ũcio no ũrathiĩ na mbere, andũ maheane marĩtwa kũrĩ Esther Thairũ. Ũmũthĩ nĩtwamũrĩtie tũke twĩharĩirie nĩ ũndũ wa gũcokia tũrimũ, nĩtũkũheo kahinda karĩa mũtongoria gũkorwo abangĩte. Nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wa ihiga rĩa mũcatha. Eagle service kiumia kĩahĩtũkire matũheire 4,800, Ikuũ service 9,910, ciothe ciaturanĩrwo cigoka 14,710. Ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ Charity Thongo. Tũthiĩ na mbere tũkĩhagĩra wĩra ũcio wa mũcatha. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ aramithi thaa 4 cia rũcinĩ.
Nĩ kũrĩ na mahoya manĩrĩirwo marĩa magakorwo kuo mũthenya wa mweri 31 Januari ma Shiro Players marĩa magathio kũrĩa Karura Forest makaingĩrĩrwo mwena ũrĩa wa Kiambu Road marĩkĩrĩrie mwena ũyũ wa Limuru Road. Marĩtwa macio namo mũndũ ũngĩenda gũkanathiĩ eyandĩkithie na Esther Thairũ na kũingĩra nĩ 200. Mũndũ amenye harĩ ona transport. Nĩ kũrĩ na wĩyandĩkithia wa andũ arĩa mekwenda kũbatithio na kũigĩrĩrwo kwa moko. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna mwana eyandĩkithie na Evangelist. Irathi icio cikambĩrĩria February. Mũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ, ũngĩkorwo wĩ hau no wende kuona athuri nĩ ũndũ wa mabata matiganĩte, ũkorwo nĩ ũrenda gũcokio gĩathĩ, nĩ ũrenda ona kwamũkĩrwo kanitha-inĩ. Mũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ, no kiumia Sunday ũmũthĩ tũtikũhota gũkorwo tũkĩona andũ tondũ twĩna mũcemanio thutha wa service. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa pillars. Pillars nĩ mũndũ eyoere bahasha na akorwo ahoete Ngai amũhe ũrĩa ekwenda aheanage. Kũrĩ na kũheana kwa o mweri 1,000, 2,000 na 3,000, kana no ũheane ciothe ciĩ hamwe kũringana na wendi waku. Bahasha icio ciĩna Judy. Judy nĩwe wĩna bahasha icio na nĩ tũkũmenyithio ũrĩa tũrĩthiaga ũhoro ũcio wa pillars. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia ngwatanĩro ya mũthenya wa Jumatano ĩgakorwo itũũra rĩa Ngariri kũu kwa Damaris Njeri Kane kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Atumia arĩa matamũrĩtwo nĩ marorio meyandĩkithie na komiti ya Mothers Union. Nĩ kũrĩ na kandi cia Mothers Union iria ciaheanagwo mũthenya wa Sunday. Ũngĩkorwo nduoire yaku no wone secretary nĩguo tũhote gũcokia kandi icio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Itũũra rĩa Judea nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maracokia ngatho kũrĩ aciari nĩ ũndũ wa kũmaheaga ciana o mũthenya wa Sunday, na nĩ maroiga mena program ya mwaka ũyũ ĩrĩa megũthiĩ na mbere magĩtũmenyithagia. Marĩa mangĩ twĩnamo mahana ta ũũ: makũrĩa Karura Kanyũngũ ECD Center nĩ maroiga mena vacancies cia PP1 na PP2. Ũngĩkorwo wĩna mwana ũkũingĩra kĩrathi kĩu no ũthiĩ kũu cukuru kana warie na Teacher Mary. Ndĩna namba ciake haha cia thimũ, ũngĩenda no ũnyone. Kuma Brightside Opticals nĩ maroiga nĩ magakorwo makĩrora na maitho mũthenya wa Juma mweri 24 kũrĩa PCA Church Gĩkũni, na maroiga kwĩyandĩkithia gũtirĩ na marĩhi. Menyithia cia ikuũ: family ya Edward Kane Gĩtharie nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Damaris Njeri Kane. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwa mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ngariri hakuhĩ na Kĩhara Secondary School kwambĩrĩria thaa 9, na ararĩ Wotheri wa Karura wa Kanyũngũ, na tũkerwo mathiko nĩ mũthenya wa Juma mweri 23 kũu kwao mũciĩ. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Steve Gatũra Kamau Icaria kĩrĩa kĩonekire kũrĩa bũrũri wa USA. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Karura Kagongo kwa MCA. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine kũu kwao Karura Kagongo. Tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane W. Tharĩki wa Owen Tharĩki wa Jennifer
gwake nĩ kũrĩa Karura wa Ngunyu hakuhĩ na St. Angela's High School. Maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mũthenya wa mathiko nĩ Jumaa na magakorwo kũrĩa St. Anne's Catholic Church kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Family ya Mr. and Mrs. Eliud Gorogo Thiongo maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Eliud Gorogo Thiongo. Maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao nĩ Kĩrangarĩ Marugu. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi marĩa magakorwo kũrĩa St. Paul's Catholic Church thaa 5. Acio nĩmo maũndũ marĩa tuma. Ihinda rĩrĩ nĩ Ihiga Charity. Koguo arĩa mena tithe Charity. Oso tetwo cha wa thongo tetwo njuke njoe Ihiga noguo ngwĩka. Karibuni Ngai wa moya mũrathimĩra ndaikia rĩakwa. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya waiguĩkaga tarĩ inegene. Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtari wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai. Ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire ũcio nĩguo ngĩanjũragire. Gũtiarĩ mũndũ no ũmwe wandeithirie, we nowe wandeithirie. Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtari wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithio Ngai. Ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Erohimu nĩguo wĩkaga mũndũ tarĩ kĩndũ. Ũkamũtua mũtari wa nyingĩ ndiarĩ njũĩ no ũndeithio. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Amen. Twarehema
heho twarekia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ ũmũthĩ twarehe manja twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere. Ithe witũ nĩ tũkenaga rĩrĩa tũgũka mbere yaku gũkwĩnyihĩria Ngai nĩ mawĩko maku marĩa ũtwĩkaga. Nĩwe ũtwathĩte Ngai rĩrĩa watũrathima na kĩrĩa watũrathima nakĩo kuma mawĩra-inĩ maitũ marĩa mega ũtũhete. Tũgoka gũkwĩnyihĩria twĩgũcokeria gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa gĩothe ũtũhete. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku ici cia haha mbere Mwathani. Ithe witũ nĩ tondũ wa kũmeka wega nĩ moka mbere yaku Ngai. Ũtwĩrĩte tũkũgerie tuone kana ndũgũtũhingũrĩra ndirica cia igũrũ tũrathime na irathimo nyingĩ ta mbura. Ririkana ndungata ici ciaku arĩa marakũgeria Ngai. Ithe witũ ũndũ ũcio woneke thĩinĩ wao. Ithe witũ coke ũtũkũmĩre kĩrĩa gĩothe kĩanangaga mawĩra maitũ. Rĩrĩa tũkũruta biacara nĩ gũkoragwo andũ mekũgĩa ũiru. Ona rĩrĩa tũkũrĩma Ngai nĩ kũrĩ indo ciũkaga gũthũkia mĩgũnda itũ. Menyerera mahiũ maitũ na kĩrĩa gĩothe ũtũhete nĩgetha tũgoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho na kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa matigia kĩa 90 Ngai-rĩ kĩrohingia mabataro mao mothe marĩa matanyĩte na merirĩirie nĩ tondũ wa tha ciaku. Na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci gũcokerere ũkĩrathima andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Moine Ngai. Twarehe manja, twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tugakena mũno twamũrehere. Nĩ ihinda rĩega rĩu bake kwaya nayo nĩ gũkorwo ĩkĩina. Arĩa menacio thimũ-inĩ namba tũrahũthĩra o ĩrĩa ya 755 413. Akinya harĩa account number wandĩke Karimũ getha rĩu kwaya Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho nĩyoirwo nĩ tha, nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtoro. We nĩwe ũtũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa onginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩgocwo kuma irathĩro rĩa riũa onginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩyoirwo nĩ tha, nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtoro. We nĩwe ũtũrangagĩra na kwaroka gũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa onginya ithũĩro rĩarĩo. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Rĩaragĩra
ũtukũ mweri ũkĩgayania na yatamarira manene makĩgĩire nĩ ũndũ waku ũkĩmathana ũkĩmaigĩra mĩhaka kuma irathĩro riũa onginya itho ĩno rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rogocwo kuma irathĩro rĩa riũa onginya itho ĩno rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Thank you mũno. Mũndũ ũrĩa ũtauma nacio thaa ici Sunday no mũthenya no ũcio. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkwĩharĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũkũina thĩinĩ wa mabuku maitũ ma nyĩmbo iria njerũ namba 5 cicio ngũrũ 100 cia ciringi. Tũcemanĩtie ũmũthĩ. Namba 5 iria njerũ kira kurugama kwaya. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na nĩ agĩrĩire. Ndiũ kana nĩ ũrĩ ũrona no ũcio mũriganĩtie nake ta mũgeithie tu mwĩre Ngai nĩ amwendete. Mwĩre Ngai nĩ amwendete tondũ nĩ ma Ngai nĩ atwendete na nĩwe ũtũkinyĩtie haha tũkinyĩte nĩ tha na ũtugi wa Ngai na nĩkĩo tũramũcokeria ngatho tondũ nĩ agĩrĩire. Andũ amwe ona mangĩtheka na matirĩ maratheka kuma rĩrĩa mokire gũkũ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega na gũtũtuga ona gũtwĩciria na gũtũrũmbũiya. Twagũthaitha nĩgetha mahinda maya Ngai wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ na ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa arĩ o kĩo tũgĩtũtũragia muoyo nĩgetha gĩtwĩkĩre hinya nĩguo tũhote gũthiĩ rũgendo. Roho Mũtheru wa Ngai arĩria mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mũiguĩre ũrĩa aiguaga. Arĩa magũthũkagĩrwo gũthũkĩra, arĩa maragĩrio kahora arĩria, arĩa mahehagĩrĩrwo heherera, na nĩgetha ithuothe Mwathani tume tũrathimĩtwo nĩwe o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Ngũcokeria Mwathani ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ anjigĩte ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na nĩngenete tondũ wega wa Mwathani nĩ ũnjiganĩte. Ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ rĩrĩa atũhe mũthĩ twĩ kiumia gĩa gatatũ mweri wa Januari nĩ ũkinyire nuthu. O ũguo mũndũ arehũgũra ũgĩhũgũra mwena ũngĩ ũgakora mweri nĩ wĩkire atĩa, mweri nĩ ũthirire. No nĩ wega tondũ Ngai nĩ agĩtũhete mweke wa gũkorwo twĩ muoyo.
mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ twĩna theme ya mwanya. Iwe no haha ĩno njugire nĩ ya last year, no nĩ ngĩikara hau no ĩrĩ tũririkanagia kũ move on, ĩtiguo tũtige gũikara haha tũthiĩ kĩ, tũthiĩ na mbere, tondũ mũtũrĩre nĩ gũthiĩ tũthiaga, na mũtũrĩre wa mũndũ atigaga gũthiĩ akoma mbĩrĩra-inĩ. No theme itũ ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa gũtorania, na ithomo rĩrĩa tũthomire rĩrĩa rĩratũtongoria mweri-inĩ ũyũ nĩ rĩu rĩ thĩinĩ wa marũa ma Paulo ma mbere kũrĩ kanitha wa Korinitho, mũrango wa 9 kĩambĩrĩria gũthoma kuma mũhari wa 24. Na nĩ njũĩ nĩ tũiguĩte thimũ ĩno, tondũ angĩkorwo nĩ warĩ kanitha Sunday, thimũ ĩno nĩyo yaragio na noyo tũgũthiĩ na mbere nayo. Mũndũ wĩtagwo Paulo akĩririkania kanitha wa Korinitho atĩ me kĩhĩtahĩtano-inĩ, na akĩmera wega atĩ mũndũ ũrĩa ũhĩtahĩtanaga na agatoria, ũcio nĩwe ũheagwo kĩheo. Mwathani arogocwo. Na ithuothe nĩ tũĩ ũhoro wa mahenya, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ wathiĩte cukuru ũtarĩ akorwo kĩharo mũthenya ũmwe agĩteng'era. Nĩ njũĩ andũ amwe matiendete gũteng'era na nĩ marakaraga mũno kwanja rĩrĩa twerwo tũthiĩ ihenya rĩho rĩetagwo rĩa cross country. Nĩ mũĩ ũrĩa hokaga na nĩ hwaĩ-inĩ, waima kĩrathi wĩ mũnogu, rĩu ningĩ ũrerwo ũteng'ere ũkuhĩrĩrie kwanyu ũcoke na thutha, tondũ andũ amwe makĩrĩ o gũkuhĩ na cukuru, ũcoke na thutha, ũcoke kũ cukuru, ũcoke wĩinũke. Na ũhoro ũcio nĩ njũĩ ti andũ aingĩ wakenagia mũno. No ũhoro wa ihenya, Paulo aringithanagia ũhoro wa mũtũrĩre witũ wa ũkristiano na ihenya, akiuga atĩ ithuothe nĩ twĩtĩtwo kĩhĩtahĩtano-inĩ, no nĩ kũrĩ na kĩheo kĩrĩa kĩigĩirwo andũ arĩa mekũhota kũhotana ihenya-inĩ rĩrĩ. Kwambĩrĩria ihenya nĩ ũndũ wa bata mũno, no kũrĩkia ihenya nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire mũno makĩria. Ihenya no ũrĩkie wĩ namba ĩmwe, na warĩkia namba ĩmwe, kuma namba ĩmwe kinya kĩndũ namba 3, maheagwo kĩheo kĩramakenia. Ũmwe akaheo thahabu, ũcio ũngĩ akaheo fedha, ndiũ kana nĩyo silver, kana mũmĩtaga atĩa, na ĩyo ĩngĩ ĩtagwo bronze, ndiũ bronze nĩ ndũ na Gĩkũyũ. No kaingĩ na kaingĩ macindano mothe kũheagwo namba 1, namba 2 na namba 3. Acio angĩ othe makerwo nĩ mwarĩkia, no mũtirĩ na kĩheo. No mũndũ ũrĩa mũteng'eri ta ũrĩa tuonaga gũkũ gwitũ, ũkũindie ndaigua mwana riatha ona ũmwe ũteng'eraga, no andũ arĩa tũiguaga mũno nĩ andũ a maikaraga na gũkũ gũgwĩtwo kwa Nandi, nĩ andũ arĩa ateng'eri mũno. Na andũ acio matũraga mekaga practice, na mũndũ aga kũnyita thahabu mwaka ũyũ, ndagaga gũteng'era ihenya rĩa mwaka ũcio ũngĩ nginya agakinya harĩa endaga. Na mũndũ no atũre na no ateng'ere na no ateng'ere na no ateng'ere na akue atarĩ ona kĩ, atarĩ ona thahabu. No ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona mahana oro ũguo no marĩkagia mahenya, tondũ gũtirĩ mũtino ũigana mũndũ kwambĩrĩria na kwaga kũrĩkia. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ nĩ twĩtĩtwo thĩinĩ wa ihenya, na ihenya rĩrĩ tũrabatara tũgĩe na maũndũ maigana ũna. Wa mbere, thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ no mũhaka tũgĩe na ũhoro wa kũgimara ihenya-inĩ, nĩgetha twĩkage maũndũ mahanaine na ihenya rĩrĩa twĩtĩtwo thĩinĩ warĩo, nĩgetha ithuothe tũgĩe na kĩũga kĩiganaine na Kristo ũcio watwendire, nocio twĩtĩte, nocio ũtwĩciragia. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Filipi mũrango wa 2, nĩ amandĩkĩire ũhoro wa kũgĩaga na ngoro ĩhana ta ya Kristo Jesu, kwĩhanania na mwathani witũ Jesu Kristo, tũikare in the fullness of Christ. Ũyũ ũiyũrĩte mawega mothe na maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Koguo tũtiratũra harĩa twambĩrĩirie, no nĩ kũrĩ na ũhoro wa mũndũ gũthiĩ
ikinya gwa ikinya tore ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twambĩrĩirie. Andũ aingĩ mũno arĩa mathomaga service ĩno nĩ andũ arĩa athuri na atumia, na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtanyitirwo na tauro. Nĩguo hau nĩho twambĩrĩirie, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtongire, no ithuothe tũthiĩte karũgendo tũgatĩna matĩna, ũkiuma tauro-inĩ ũkĩambĩrĩria gũtang'atang'a, ũkiuma hau ũgĩthiĩ cukuru, ũkiuma hau ũkĩgimara, mũtũrĩre ũgĩthiĩ nginya ũgĩkora nĩ watonyire nyũmba nĩ wagimarire, no ũhike kana ũhikanie, no ũkĩgĩa ciana no ũkĩrera, no ũmũthĩ ndũrĩ wahurũka, kana itoguo ona ũmũthĩ no gũthiĩ tũrathiĩ. Na gũtirĩ mũtino wa mũndũ ũtũraga tarĩ kũigwa igirwo handũ, aikaraga ta ũrĩa onaga hurubarũ ĩngĩigwo handũ ĩtangĩoywo ĩtindĩkwo nĩ mũndũ, ndĩngĩhota gũthiĩ. Na mũtũrĩre-inĩ witũ wa wĩtĩkio, Ngai arabatara tũkũre. Mwathani arogocwo. Tũgũkũra nĩkĩ? Gũkũ thĩ-rĩ tũkũragio nĩ irio, nĩ ngima, nĩ gĩtheri, nĩ ũcũrũ, nĩ maũndũ marĩa mangĩ. Tũkũragio nĩ mawĩra marĩa marutaga, tondũ nĩmo matũmĩte ũikare ũguo ũikarĩte wĩ mũthaka ũguo wĩ mũthaka, ũkahota kũgũra nguo njega, ũkahota kũgũra kĩratũ kĩega, na ũkahota gũikara wega. No ũkũrũ wa mũthemba, tondũ ndũkĩrĩ harĩa woimire. Wahũraga nguo rũcinĩ ũtukũ nĩgetha rũciũ ũroke gũthiĩ nayo kũrĩa ũrathiĩ. Ngai nĩ atũkũrĩtie. Naguo mũtũrĩre witũ wa kĩroho-rĩ, tũrabatara gũkũrio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũthomage kiugo kĩa Ngai na tũkenda gĩtũkũrie gĩtwarĩrie, tondũ rĩmwe nĩ tũrĩ tendency ya gũthoma kiugo, no kiugo kĩu twagĩkinyia hau gĩtiaragia rĩngĩ, kĩrĩkagĩria wĩra wakĩo oro hau. Nĩgetha tũkũre-rĩ, no mũhaka tũmathe Ngai, ta ũrĩa mũndũ wetwo Isaya andĩkire thĩinĩ wa Isaya mũrango wa 55 na mũhari wa 6, atĩ mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, na mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Hitho ya gũkũra ũkristiano-inĩ nĩ gũthomaga kiugo kĩa Ngai. Hitho ya gũkũra ũkristiano-inĩ nĩ kũhoyaga. Hitho ya gũkũra ũkristiano-inĩ nĩ kũnyitanagĩra ngwatanĩro-inĩ na andũ arĩa angĩ, onawe ũkagĩaga na ihinda rĩa kũrĩithio. No nĩ mahinda maigana atĩa tũhũtagĩra kiugo kĩa Ngai? Na kiugo gĩtwĩraga atĩ gũkena nĩ andũ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa mega, nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ twĩtĩtwo na tũdesire kũhũta. Mũtũrĩre tũratũra andũ marateng'erania na maũndũ mothe, nĩ mbeca, nĩ nguo, nĩ ng'ombe, nĩ ũtonga, no tũtiteng'eranagia na muoyo. Tugaga gũkũ thĩ, maũndũ marĩa me ma gũkũ thĩ twambe tũikare gũkũ thĩ, icio ingĩ twakinya kũrĩa-rĩ nĩ tũkamenya ũhoro wakuo. Tũramenya ũhoro wa kũrĩa twĩ gũkũ, tondũ ũngĩkinya kũndũ ũtoĩ njĩra, no mũhaka wambe ũmenye njĩra ĩyo na ũmĩgere nĩgetha ũtuĩke wa gũkinya ho. Na nĩkĩo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo-rĩ, no mũhaka tũgĩkũre na no mũhaka tũgimario nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũtigage gũikara mũikarĩre wa gweterera wĩrwo, onawe wĩthomere, tondũ kĩo watwarĩtwo cukuru, na no ũhote gũthoma kiugo. Na mũtaũri ũrĩa mwega mũno wa kiugo tamaka nĩ Roho wa Ngai, tondũ Roho wa Ngai aria na akwarĩria we as an individual, tondũ Ngai no arie kiugo. Niĩ ndaũkuona mũtaũkĩre wa kũringana na situation ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo, nawe warĩrio ũtaũkĩrwo na mũtaũkĩre kũringana na situation ĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo. Na ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe no mũhaka tũgĩe na ũhoro wa kũgimara thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ na thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ twĩtĩtwo thĩinĩ wakĩo, nĩguo tũgakinyanĩra na tũkagĩa na ũhoro wa kũmenyana na ũnene wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Efeso mũrango wa 4 na mũhari wa 13-rĩ, amaririkanirie ũhoro wa gũthiĩ me thĩinĩ wa ngwatanĩro ya wĩtĩkio, manyitanĩire magĩte ngwatanĩro na Ngai, nĩgetha magĩe na ũũgĩ ũrĩa ũrehanagĩra gũkinyanĩra mũndũ agĩe na kĩũga kĩrĩa kĩigana ta Kristo Jesu.
nĩ wega kwĩrirĩria kũgĩa na kĩũga. Tũmenyane na Mwathani tũgĩe na kĩũga. Hĩndĩ ĩrĩa kana ge kanini keriragĩria narĩ korwo no kahote kũneneha kaigane nawe, na nĩkĩo gakwĩraga mimi nitakuwa mkubwa kama wewe, tondũ ndarenda gũtũra handũ harĩkũ. Mbona sisi tusiwe wakubwa kama Mungu aliyetuita? Mbona sisi tusitamani kuwa mkubwa kama Yesu aliye ndani yetu, nigetha ithuĩ tũtwarane nake na tũng'ang'ane, tũtige gũikara oro ũguo, tũtige gũgĩtũra tũnyuaga iria, nigetha ithuothe rĩ tũgĩe na mũhianĩre ta ũrĩa Kristo arĩ naguo. Kĩririkanaga atĩ muoroto, mũndũ wothe ũrathiĩ ihenya-inĩ rĩrĩ no mũhaka akorwo ena kĩndũ twĩtaga muoroto. Na mũndũ wothe ũtarĩ ona muoroto wa mũtũrĩre-inĩ atũra mũtũrĩre wa gĩthigithanio. Ũmũthĩ ena gũkũ nĩ muonaga andũ meho matarĩ gĩkindĩrio ona biacara-inĩ. Ũmũthĩ ambĩrĩria kwendia thũkũma, endia thũkũma thikũ igĩrĩ akoiga icio itirĩ na mbeca, gatigana nacio agathiĩ agaita waru. Rũcio akoiga ona waru ndinona ikĩrehe, atũraga ũguo. Koguo mũtũrĩre wake nĩ wakĩ? Nĩ wa gĩthiũrũrĩ, tondũ ndarĩ na ũhoro wa muoroto na ndaramenya kĩrĩa endaga thĩinĩ wa ũndũ ũcio. It is time for us to remain focused, na gũkorwo wĩna goal, atĩ goal yakwa nĩ gũteng'era kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nginya ngarĩkia, nigetha ngona Mwathani ũrĩa wanjĩtire. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ rĩ gĩtirenda ithayo. Ũgĩkũyũ iga gũtirĩ kĩega yumaga hega. Koguo rĩ hii ni kazi ya kung'ang'ana, na nĩkĩo tũrerirwo thimu-inĩ kiugo kĩrĩa kĩrahũthĩrirwo thimu itũ ya mwaka ũyũ ni kujituma. Ni kujituma kwenye kile chochote unachofanya. Wĩra ũrĩa wothe ũrutaga, you are very passionate about it. Akorwo nĩ mũgũnda ũrĩmaga na ngoro yaku yothe. Akorwo nĩ ng'ombe ũrĩithagia na ngoro yaku yothe, tondũ hau nĩho wĩonagĩra umithio. Ũngĩgũtara ũrege kũrutĩra mũgũnda waku wĩra na nĩguo kũheaga gĩa kũrĩa, nĩ ũkahũna. Ũngĩrega kũhe ng'ombe ĩyo mahuti ũgũtare rĩ, nĩ ĩgakũhe iria. Ũrĩtũraga ugaga niĩ ng'ombe cia gwakwa ndiũĩ nĩkĩ ciekire. No ng'ombe ti cio thĩna, we nĩwe thĩna, tondũ nĩwe ũtanahe ng'ombe kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Na ithuĩ rĩ ũhoro-inĩ wa rũgendo rũrũ rĩ, rekei tũtige ithayo, tũtige ũthayo, tũcarie Mwathani, tũmathe Mwathani ihinda rĩrĩ aroneka. Na o mũndũ aigue atĩ ena ithenya rĩake thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. O mũndũ ena mwĩtano wake thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Thĩinĩ wa kĩhĩtano gĩkĩ rĩ nĩ kũrĩara, tondũ nĩ kwaraga. Kana itoguo mũtũrĩre-inĩ witũ ona tũrĩetĩkia githĩ gũtikĩaraga. Rĩmwe kwaraga mũciĩ gwaku ũkaũrora warire kwara ũrigagwo kana nĩ kũra ume kuo. No ũmane atĩ ona wora mũciĩ ũkaũkoroha. Koguo handũ ha kũra wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũgeria gũcokereria. Rĩrĩa rĩngĩ nĩ kũgĩaga na heho nene mũno na mbara nene mũno cia wĩtĩkio, ũgakira ũkaiguana niĩ hau ndakinya ndinaigua ta ngũthiĩ rĩngĩ, no nĩ ngwenda ngũririkanie atĩ rũgendo rũrũ nĩ kũgiginya. Mwathani arogo. No mũhaka tũgiginyane o ta ũrĩa Jesũ witũ agiginyanire nginya agĩkua gĩkuũ kĩa mũtharaba-inĩ, akĩgiginyana tu nĩgetha akũgũre we na ngũre niĩ, nĩguo tũkona muoyo wa tene na tene. Rũgendo rũrũ rĩ rũrabatara mũndũ kwĩĩkĩra hinya. Nĩngenagio mũno nĩ a maitũ aya akũrũ, tondũ okorwo nĩ kũrĩ andũ meĩkagĩra hinya ni hawa. Rĩmwe ũtigagĩrĩra mũndũ atũkũyanĩte ona ndũngĩciria rũciũ nĩ ũkamuona kanitha, ũgacoka ũkona arĩa mena hinya othe nĩ matĩra, no cũcũ ũcio ũthiaga na ule mwendo wa kinyonga, kava oime gwake ithaa igima mbere, no ndakae gũtĩra nyũmba ya Ngai, tondũ we nĩ amenyanire na Mwathani wake wega, na nĩ aiguaga nĩ ekwenda gũikara agĩkaga atĩa, akĩmũmathaga. Andũ acio rĩ mambĩrĩirie ta ithuĩ, marĩ ethĩ ta ithuĩ, no nĩ maragiginyana tondũ nĩ maraigua matirĩ mareka atĩa, matirĩ mararĩkia. Rĩu we wakĩnoga, andũ amwe ona tũrĩ ethĩ mũno, tondũ wanoga wĩna mĩaka 20-30 rĩ, Ngai angĩkũhe mĩaka ũkinyie 20 ũkinyie 80 na 90 ũgakorwo kũ? Ĩnũĩ acio nĩ andũ arĩa manogaga nginya mena mĩaka 40 magatiga gũkaga kanitha-inĩ, no thoko matigatĩra. No kanitha nĩ yekire atĩa? Nĩ araihĩrĩirie.
inu ikuri andu marwaraga maguru muthenya wa kiumia no gugithio matega ndureke gukwo kihiko katari o magatongoria hoti karibu na wari angi mwena uria magitie mbeca cia kihinguro no muthenya wa thavatu ucio niguo makoragwo matoretio angiona moraga maitho muthenya wa Sunday kuhanaga ta uria kwahana hindi ya covid ndoiga covid ikoragwo wodi kuma Monday nginya Saturday irekagiririo Sunday na nikio andu aingi matamathaga Ngai ithuĩ mahinda maya rĩ tafadhali rekei tutige uthayo tiga itherũ muini ũmwe akĩina akiuga tiga itherũ nĩ wĩtĩirwo muoyo na tondũ ona amwe no magĩkoretwo tũhana ũguo rĩ tũthiaga kanitha rĩrĩa tweigua mũthĩ ndireigua noko nĩ ngumbato ũngĩũkĩrire thinasara nĩwe mũticeragĩrwo ndithiaga no nĩ njũĩ mũticeragĩrwo nĩ ũndũ wa vaini na kũrĩa kũngĩ guothe andũ mendaga gũthi ciathĩ iria ciothe njathane icio tũticeragĩrwo na tũtitĩraga tondũ he kĩrĩa tũrona no kĩrĩa tũrona nĩ gĩa kahinda oro kanini rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kuga nĩ ngũiga itherũ thĩ tondũ nĩ njĩtĩirwo muoyo nĩ wega kũgiginyana ona rĩrĩa ũraigua mwĩrĩ ndũrenda mwĩrĩ ũwĩtĩaga tondũ nĩ wakinyire kwaguo no Paulo akiuga nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa no mũhaka waragĩrie mwĩrĩ ũcio tondũ waga kũwarĩria nĩ ũrĩkwaragĩria o rũcinĩ ũgakwĩra ona ndagĩthiĩte kuo Sunday ona ng'ania ndathiaga na gũtirĩ kũndũ atwarĩtwo gũtirĩ mũthenya takarĩrio no nĩ wega waragĩrie mwĩrĩ waku ona hĩndĩ ĩyo ũraigua tonogereire rĩ tokĩra ũgũthithie rũmwe ũkĩina rwa kerĩ ũgũkorwo wĩna hinya na ũkĩrĩ ũthiĩ nĩgetha ũgatungatĩre Ngai thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rĩ no mũhaka tũkirĩrĩrie kĩhĩtahĩtano kĩrenda gũkirĩrĩria tondũ waga gũkirĩrĩria nĩ ũkumĩra na maũndũ ma gũtũma umĩre nĩ maingĩ mũno mamwe nĩ we mwenyewe tondũ we mwenyewe wĩthũ yaku we mwenyewe marĩa mangĩ nĩ andũ acio othe makũrigicĩirie ya mũciĩ gwaku community-inĩ kũrĩa tũthiaga bũrũri-inĩ kũrĩa tũikarĩte society-inĩ kana nĩ mawĩra-inĩ wĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ gũkirĩrĩria nĩ kũritũ mũno na gwakorwo kũrĩ andũ matoretio nĩ kũremwo nĩ gũkirĩrĩria nĩ generation ĩrĩa ĩkuo ihinda rĩrĩ arĩa ũmũthĩ marandĩkwo wĩra mũndũ aigua atĩ no okagĩre rũcinĩ kuma thaa 2 nginya thaa 11 akaheo 30,000 kaigania na ndigwĩka atĩa nĩ marangũrĩra thakame goro mũno akoima agatiga wĩra wa 30,000 akainũka agakomage nyũmba ĩtarĩ gĩa kũrĩa nyũmba ĩtarĩ gĩa kũnyuo kĩratũ gĩgatarũka agathiĩ na rimu nĩ ũndũ wa ũtũrĩka na kũremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkirĩrĩria mĩciĩ no yũrĩte tondũ wa andũ kũremwo nĩ gũkiranĩrĩria na maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tumĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ nĩ kuona ta Mwathani aikarire mũno njugaga njĩraga ciana citũ na noguo inyuothe mwĩraga ciana cianyu atĩ korwo nĩ moĩ pay slip ĩrĩa mathomithĩtie nginya university ũrimũ ũcio menaguo matingĩ tondũ kũmwe tũgerete kũndũ kũritũ mũno ta rĩu githĩ mũtirona ũrĩa aciari mararĩra nĩ ũndũ nĩ magire school fees no ga pay slip kau gaku ka mũcara ũcio heagwo cia 20,000 ta ithuĩ rĩrĩa twakĩreragwo tondũ aciari aitũ makĩrĩ na kĩo mũno twegũthaga tũrĩ 8 10 12 no rĩrĩa twathomaga twaingatagĩrwo kĩbaũ nĩguo kana tiguo generation ĩno ĩ haha kĩbaũ tondũ mũciari ndarĩ na igana rĩa gũtũrĩhĩra cukuru tũrĩ 5 tũkainũka tũgaikara mũciĩ wiki ng'ima igana rĩkoneka tũgeka atĩa tũgacoka cukuru no nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwao rĩ nĩkĩo twĩ hau ũmũthĩ na nĩkĩo tũkinyĩte nĩ tũrakirĩrĩria thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ tondũ kũrĩ ona maũndũ maingĩ gũkũgĩa na wagi gũkũgĩa na nyota gũkũgĩa na ng'aragu gũkũgĩa na riũa ũhoro nĩ rĩrĩ lazima tung'ang'ane mpaka mwisho na mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ndaigua ta ngũnoga rĩ hinya mũingĩ nĩ heagwo ndomĩrĩria rĩ ngarathimwo ngahota gwĩka atĩa gũkinyũkia rekei tũtige kumĩra tondũ ngũteithie ngwĩre
ona waimĩra ihenya rĩtigũtĩra no rĩgũthio. Kwĩna ũhoro wa kwĩhata, Paulo oigire ũhoro wa gwĩcuma maũndũ marĩa mothe matũrigicaga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Kĩhĩtano ta gĩkĩ rĩ kĩrabatara discipline, tondũ discipline ya ihenya nĩ kũiga raini yaku. Aingĩ mũno nĩ tũthirĩtwo nĩ discipline, mũndũ agathiĩ gũtonya raini ciene. Ũngĩkarĩkia ũgerete raini ciene ndũrĩ na kĩhoto, ndũrĩ na kĩheo. Na nĩkĩo rĩrĩa tũgũthiĩ mahenya-inĩ tũkoraga raini ciothe imakĩtwo cia gũthiũrũrũka, nĩgetha mũndũ wothe arĩrĩkĩria raini-inĩ ĩrĩa ekwambĩrĩirie. Ngai arotũteithia. Na nĩkĩo Paulo, mwandĩki wa ibuku rĩa Ahibirania mũrango wa 12 andĩkire akiuga atĩ mwĩyaũrei maũndũ marĩa mothe matũrigicaga, nĩgetha tũhote gũteng'era kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ o tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa arĩ we mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Yuge atĩrĩrĩ, no mũhaka tũwĩkĩre hinya na no mũhaka tũtue matua. Liwe liwaro, mimi ninasonga mbele. Tondũ wera ngoro yaku nĩ ũrathiĩ rĩ, amaka nĩ ũgũthiĩ. Na wera ngoro yaku ndũkũhota rĩ, nĩ ndũngĩhota. Twaragia ũhoro wa kĩndũ twĩtaga the power of the tongue, hinya wa rũrĩmĩ. Kĩrĩa rũrĩmĩ rwaku rugaga rĩ, kĩu nĩkĩo wĩgwatagĩra. Na nĩwe maũndũ marĩa waragia nĩmo bindaga meciria maku namo. Koguo rĩ, ũngĩra meciria maku atĩ ndũngĩhota gũkua microphone kuma haha nginya harĩa bara nĩ ũturagwo nĩ guoko, ũgĩkinya gate-inĩ ũgũkorwo ũgĩturwo nĩ guoko, tondũ nĩguo wĩrire. Na ithuĩ amwe rĩ nĩtũnogetio nĩ rũgendo, tondũ nĩguo twĩrĩte meciria maitũ. Rekei twarahũke tũcũthĩrĩrie Mwathani ũrĩa arĩ we mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Cokerie Ngai ngatho tondũ rũgendo rũrũ tirarũthiĩ tũrĩ ithuĩka. Hĩndĩ ĩrĩa twainaga nyĩmbo, ndiũĩ kana rwĩmbo rũu rwĩ nyĩmbo-inĩ ya njerũ ũmũthĩ, no andũ arĩa mainaga nyĩmbo iria ngũrũ, he rwĩmbo rũmwe twainaga, ndĩna mũndeithia ũrĩa ũndeithagia kaingĩ ma, ndiũĩ kana nĩ rũtũraga rĩu. No uma nĩ atĩrĩrĩ, twĩna mũteithia na Jesũ e hakuhĩ gũkua erire arutwo ake, ikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, no nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia o ũrĩa mwaganĩrĩirwo nake, no ũcio nĩwe ũrĩmũrutaga maũndũ mothe. Endwa akwa rekei tũingĩre kĩrathi kĩa Roho. Na tondũ ndiũĩ kana mũtũraga iũndũ-inĩ ciaragio tene, kanitha wa Anglikani gũtikoragwo Roho, we no ũkaugaga we ndũrĩ wa Roho, koguo ndũmenyanagia, ndiũĩ ũtongoragio nũ. Niĩ njũĩ ũndũ ũmwe, atĩ Roho wa Ngai atwaranaga na ũrĩa wamũnyita ũgeni. No ngiuga nĩ kũrĩ Roho tamaka, na ndeke ndĩkĩmũteithie. Roho ndathimagwo na thiomi tondũ nĩguo mũticagwo, nĩ tondũ nĩ mwaigua mũndũ athioma mũkoiga ũcio nĩwe wĩna kĩ? Hihi nĩ atĩ nĩwe wĩna Roho. Tamaka onayo ũngĩgĩthioma atakĩrĩ ũndũ mũnene gũthiomia kĩrĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai. Ithuĩ nĩ wĩra witũ gũteithagio nĩ Roho, tondũ wĩra wa Roho ti gũgũteithia mũno gũthioma, wĩra wa Roho nĩ gũgũteithia gũtiga kwĩhia. Na hau nĩho twĩkaga atĩa? Hau nĩho raini ciũranagĩrwo. Koguo rĩ, ithuĩ twĩrirĩrie Roho ũcio twerĩirwo thĩinĩ wa Injili ya Johana mũrango wa 17 rĩ, twĩtĩkĩre kũgĩa na Roho ũcio nĩgetha atũtwarage na atũrutage na atuonagĩrĩrie njĩra. Rekei tũteng'ere o ũrĩa tũrĩthiĩ. Mũini wa rwĩmbo akiuga atĩ we nĩ gũthiĩ kana nĩ gũteng'era kana nĩ gũkuruma kana nĩ gwĩka atĩa, we no egwĩka atĩa? We no egũthiĩ. Determination. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa maikũrũkaga Nairobi, mathiaga makurumĩte, mathiaga kuo tondũ me determined kũrĩa na kũnyua na gũtũra. Koguo makoragwo me the masses of wenanie, nĩgetha kabakũri kau makuaga mekĩrĩrwo kĩndũ. Ko maikarire mũciĩ rĩ, kĩndũ kĩu nĩ kĩngĩ makorire, no nĩ matuĩte matua ma gwĩka atĩa? Muoyo ndũragũkora wikarĩte ũguo nde hatarĩ ũndũ ũreka. Muoyo nĩ ũrarũĩrĩrwo na muoyo nĩ ũrathingatwo, na ũkawona nĩ arĩa megũkirĩrĩria kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nginya mũthia. Paulo akĩandĩka statement ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ mũno mathiko-inĩ, thĩinĩ wa marũa ma kerĩ ma Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 na wa 8, nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, na kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ ndĩgĩkinyĩtie gĩturi, na nĩ njigĩirwo thũmbĩ, ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio. Mwathani arogocwo.
kiugo kiu nĩ kĩega mũno tondũ nĩ kũrũa arũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio. Twĩna mbara tũrarũa ya wĩtĩkio, gũtũũria wĩtĩkio na gũtũũria mwaki wa roho gĩakanaga. Twĩna ũhoro wa gũteng'era nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kĩhĩtahĩtano. I have fought the good fight, I have finished the race, and I have kept the faith. Nĩ ũkahota kuuga ũguo atĩ nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio, naguo wĩtĩkio nakĩo na nĩ ndĩkĩtie thũmbĩ, naguo wĩtĩkio wakwa no ndũire ndĩũmenyereire. Nĩ kũmenya atĩ nĩ tũigĩirwo thũmbĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twandĩkaga ciugo ici programu-inĩ cia mathiko rĩ, mũndũ ũcio ũkuĩte rĩ, korwo nĩwe ũkwĩrĩtwo andĩke rĩ, angĩandĩkire kĩ? Tondũ ona amwe ndoĩ ũguo nĩ kuga atĩa, please, ona angĩũkĩra no amũrie nĩ kũmwanyonete mbara-inĩ, tondũ ona ndarĩ no ta ũkua maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Rekei tũrũe mbara ĩno njega ya wĩtĩkio, tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa arĩ we mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie twĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, na kĩhĩtahĩtano nĩ kĩmakĩtwo. The race is already marked. We nĩ wĩra waku gũteng'era ũgerete raini-inĩ yaku, tondũ o mũthia nĩ kũrĩ na kĩheo. Mwathani arogocwo. Na kĩheo kĩrĩa tũigĩirwo rĩ, gĩtikaheo namba ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ, gĩkaheo mũndũ wothe ũrĩa ũkarĩkia rũgendo. Mwathani arogocwo. Gũkaheo mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa Mwathani, akĩrũa mbara ĩno njega, agĩteng'era, agĩtũũra amenyereire ũrutani wa wĩtĩkio, na rĩu nĩ gũthiĩ agathiĩ nĩgetha akaheo thũmbĩ. Thũmbĩ matu-inĩ cigana ũguo tũigana? Nĩ kwaga ikaga ekĩri, tondũ Mwathani Jesũ hĩndĩ ĩrĩa akuire mũtharaba igũrũ, ithuothe nĩ gũtũrĩhĩra atũrĩhĩire thirĩ. Koguo rĩ, arĩa marĩ mbere itũ na ithuĩ twĩkuo na arĩa magoka, gũtirĩ mũndũ ũtaigĩirwo thũmbĩ. Kĩrĩa twĩkaga rĩ, nĩ ithuĩ twĩtunyaga. Na rĩu mũndũ angĩgĩtunya rĩ, ithuĩ tũtikĩragwo atĩ gacamio ga gwĩcamũra gatirĩ ruo. Gũtirĩ mũndũ mũingate ihenya-inĩ rĩrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũrakũ-disqualify. We mwenyewe nĩwe wĩ-disqualifyaga, na mũndũ e-disqualifyaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga mũtũrĩre-inĩ waku. Tarĩria ngoro yaku ũmĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhotani, na niĩ nĩ ngũteng'era kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nginya ngagĩkinyia mũthia. Na mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ũkainia thũmbĩ na nĩ ũgakena hamwe na Mwathani, tondũ nĩ ũkoiga, I have fought the good fight of faith, I have finished my race, and I have kept my faith. Noguo nĩguo Mwathani aracaria mwaka-inĩ ũyũ. Angorwo nĩ woimĩrire rĩ, our God is a God of a second chance. Coka kĩharo, wambĩrĩrie ihenya rĩngĩ, tondũ Mwathani nĩ eharĩrĩirie gũtwarana nawe, nĩ eharĩrĩirie gũkũnyita guoko nya hĩndĩ ĩrĩa ũkarĩkia rũgendo. Ũthigari ũrĩa mwega ya kũhotana thigari cia Jehova tatu. Nĩguo tũhotane, twarĩkia kũhotana, mũgambo wa coro Thengiũ mũtungatĩri ya gũtwaka thĩinĩ wa ngoro citũ, ya gũthiĩ na mbere na rĩaga hinya gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa werũ. Nĩgetha tũrehe iheo citũ cia kwĩyendera, tũkũina rwĩmbo namba 389, kĩndũ kĩega no thakame, iria njerũ nacio njũngũ nĩ 300, nĩgetha tũrehe 389 300.
Ithe witũ ũtwĩrĩte tũtigokage mbere yaku moko matheri, na tondũ ũyũ tũheaga Mwathani, ici twaheana kuma gĩtina-inĩ gitũ kĩa ngoro Mwathani mũhothi wa kwĩyendera. Rathima moko mothe matambũrũka makũhe Mwathani, na ũreke matikanage Ngai Ithe witũ rĩrĩa twĩna mabataro maitũ mũciĩ,
aria tuguthomithia aria twina maundu matiganite Ngai o mundu ithe witu ugatuonekagira na njira na Ngai ithe witu uri ngirathima wira wa moko maitu tuheage hinya wa kuruta na tugetikagira Ngai tondu ni ugite rote kuruta wira na kuria ndakarie ici nacio twaciheana Ngai tuike cia gutwarithia wira waku na mbere ithe witu nigetha kiugo giaku githie na mbere kuhunja thi yothe kirathime ici Ngai kiruta wira waku wagi thiini wa nyumba yaku o thiini wa ritwa riaku na ria Mũrũ Jesu Kristo mwathani witu. Kiage na njira ciake theru gwata hindi ino rĩrĩa imwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie ndu na ũhoreri tumbũre hamwe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maingĩ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru kwerana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno ũndũ wa mahĩtia ma maitũ twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha tũiguĩre ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno rĩrĩa maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo ikire gutuma ati gwata hindi ĩyo gatagire na tukenagie na getha rĩtwa rĩaku rĩtio Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ ũrĩa wĩra-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao nama na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama nĩ megũkirwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtaga ũndũ wa na thikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na mana ti itherũ. Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe iciugo iria Paulo ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩria harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Ũrĩa ngoro cianyu na igũrũ nĩtũgũciona igũrũ kwĩ mwathani nĩtũgathai Ngai mwathani kwagĩrĩra na nĩ wega gwĩka ũguo. Ti-itherũ mwathani mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene nĩkwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ tũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩkũiyũire nene waku ũrogocwo mwathani wĩ igũrũ. Bathi namba 81 tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku mwathani ũirwo nĩ tha toka maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkũhoka tha ciaku itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma mwathani ũyũ nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra getha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake ma roho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ
onake atũre thĩinĩ hinya wothe ũrĩ wa igũrũ na waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe rĩrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata mao wĩtĩkĩre etha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia mao ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku nayo nĩguo kona muoyo ũtagathira kaũrĩa gaka gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia thakame ya mwathani witũ Jesũ Kristo ĩitwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo kona muoyo ũtagathira ta nyua ĩno nĩ ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo ĩitwo nĩ ũndũ waku ũgĩe na ngatho Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Yesu atuchunga, mchunga wetu, naye atuvuta machozi yetu, mkononi mwake hatuna
Kalvari. Yote namtolea Yesu, nampa moyo wote, nitampenda Yesu, namwandama kila saa, chini ya msalaba nataka simama, ndiye mwamba safarini, kwa kivuli chema alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Nataka nifahamu, nizidi kupambanua mapenzi yake, nifanye yanayompendeza. Nataka nikae naye kwa mazungumzo, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata. Nilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata. Anayekula mwili wako na anywae damu yako, anaishi ndani yako, ye hatakufa milele. Yesu wangu nakuomba, nisindishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba, nisindishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Ndani yangu Mwokozi yumo, kwa mwili na
sistahili mimi. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. He ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki-nĩ waku. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nĩ tũgũkũgatha mũndũ nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe ithuĩ twarĩkia kũiyũkia maũndũ marĩa ma hitho maamũre, irio iria cia roho, ona nĩcio irio cia na nĩcio mwĩrĩ na thakame, ĩrĩ bata mũno ya mũrũguo mũhonokia witũ Yesu Kristo. Na tondũ wa ũndũ ũcio nĩ ũtũmenyithagia wega na wega waku na ũtugi waku ũrĩa wĩnaguo kũrĩ ithuĩ, na atĩ tũrĩ ciĩga cia ma igwatanĩtio kũna na mwĩrĩ ũrĩa wa hitho wa mũrũguo, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime ya arĩa othe magwĩtĩkĩtie. Ningĩ nĩ ũtũmenyithagia tondũ wa ũndũ ũcio atĩ tũrĩ agai a ũthamaki waku ũtagathira, nĩ ũndũ wa kũwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩire ma gũkua na gũthĩnĩka kwĩ bata mũno kwa mũrũguo mwende. Ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie ithe witũ wa igũrũ, ũtũteithie na wega waku o ta ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũikare o rũmwe na ngwatanĩro ĩrĩa nyamũre, ona twĩkage maũndũ marĩa mothe mega marĩa ũtũthondekeire twĩkage mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, rĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arotĩo na arogocwo kũndũ guothe tene na tene. Rũgame na igũrũ, tũgoce Ngai twĩ hamwe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, nakuo thĩ kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene, wee mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, wee mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, wee weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. Wee weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. Wee weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. Wee ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ wee nowe mũtheru, wee nowe mwathani witũ wiki, wee Kristo hamwe na Roho Mũtheru. Tũtongorie mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe na ũtugi waku mwega, ona ũtũtwarage hĩndĩ ciothe na ũteithio waku, getha mwĩrĩ-inĩ ũyũ witũ, nĩgetha mawĩra-inĩ maitũ mothe marĩa tũkwambĩrĩria na marĩa twĩkaga tũkarĩkia thĩinĩ waku, tũtũmage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo nĩ ũndũ wamo, na thutha wa ũguo tũkona na thutha wa ũguo nĩ ũndũ wa tha ciaku tuone muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ inyuothe kumagia rĩu na hĩndĩ ciothe tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũre mwendetwo nĩ Ngai. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Rero nĩ 304 nyĩmbo njerũ 304.